Goko gwa Kameme TV tureiga moko-ini maku tutongorie ona tugika tabarira eno niguo Ngai ikorwo iri na irathimo ciaku twahoya twitikitie na kuga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV oro ringi na ni undu wa nginyagia gukorwo ukiri mutambo-ini rucini ruru rwa umuthi na Nijua ndo igene matwarĩirie na nĩmegũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtũmenyithia kũrĩa marĩ na kũrĩa maratwĩrorera na tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio ihinda rĩtarĩ kũraihu no kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩmenya narĩo rĩera ũrĩa rĩgũkorwo rĩikarĩte mũthenya ũmũthĩ tũgĩcoka tũgũkorwo tũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti namo marakiuga atĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩkĩ kĩhetwo ũritũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na hihi itano mahana wega ndume ndũmĩrĩri cia macakaya tondũ kanya gaka no kega ndume ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family na kanitha kana family ya mũhunjia wetagwo Ezekiel Wachira no wa kũrĩa Mai Mahiũ ararĩ mũhunjia wa kanitha wa CFF kũrĩa Mai Mahiũ na nĩ erĩgĩte kũhurũka mũthenya wa gatano thutha wa ndwari ya mũthenya ũmwe tu na koguo nĩngũgĩtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tũgakĩhoya Ngai ahorerie ngoro cia family ĩyo na ningĩ ngoro cia arĩa marakĩrĩ etĩkia thĩinĩ wa kanitha kana arĩa makoragwo marĩ etĩkia thĩinĩ wa kanitha ũcio wa CFF Mega Church kũrĩa Mai Mahiũ. Ngai ahorerie ngoro cianyu. Nĩ ngatho mũno reke twamũkĩre ũrathi wa rĩera tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa magathĩti.
Nĩ twacokereria gũkũ thĩinĩ wa studio rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oro rĩngĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya arahũka rĩkĩratha. Brenda ya reke nyambe ngũririkania atĩ mũthenya ũyũ wa gatano wa kiumia gĩkĩ nĩ tarĩki 8 gatano mweri wa kana gatano tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ Friday no ĩroka. Kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera itũra rĩa Kanjũkũ gĩa Cumi, Gathĩgĩ na Kĩndiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ manyoroku na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria kana nĩ ũrorio ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Jumaa ĩno kana Friday no mweri 8 tarĩki 8 kũrĩa andũ maugaga mweri 8 angĩ makauga tarĩki 8 ta ithuĩ tumĩte kũrĩa Naikuru twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani. No ciothe cirauga nĩ mũthenya ũyũ wa gatano tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana. Tarĩki icio nĩ cihanaine mweri na tarĩki koguo ndũngĩriganĩrwo mwĩroreri. Tarĩki 8 mweri wa kanana kũrĩa Kanjũkũ. Wona ndahĩtia marĩtwa maya mũkanjĩraga andũ a Ngai ndigakĩogome ndigakĩhũthĩra marĩtwa matakĩagĩrĩire. Gĩa Cumi, Gathĩgĩ na Kĩndiga kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ ũrakĩũrio ũkeyumĩria. Nĩ mũbango mũgima wa gũgũbundithia ũhoro wĩgiĩ maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa mathondeketwo nĩ kambuni ya Pwani Oil na ũrĩa mangĩgĩteithĩrĩria harĩ ũrĩmi waku na kũhũthia ũrĩmi waku na gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ĩrĩa ũrakĩhoka ĩkũhe karia nĩ ĩrahota gũkũhe iria ĩtekũhithĩrĩra ona hanini, nayo ũkĩmĩkama nĩ ĩrakĩigua ĩthathaĩtwo wega, ndĩgakĩigue ningĩ ta ĩrakũrũtwo nĩ moko. Reke tũmũrĩke ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twĩna ngathĩti ya People Daily, Daily Nation na The Standard nĩcio tũgũkorwo twĩnacio. No Brenda no wega ngĩkĩhe mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani kanya akĩgeithie mwĩroreri nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti. Kũhana atĩa kũrĩa Naikuru? Gũtirĩ na kaũru, Naikuru nĩ kũhoreru. Nĩ twakorwo tũkĩamũkĩra Deputy President Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ĩrĩa arakorirwo agĩcera matũra ma Njoro, agacera Moro, ona mũthenya wa ira arakorwo akĩrĩkĩrĩria Naikuru ya irathĩro kũrĩa arakorirwo agĩtindĩkana na program ĩrĩa mareta empowerment program ĩrĩa mũno ndĩrona nĩ itanya rĩa thirikari rĩa gũkorwo igĩcemania na mũingĩ na gũkorwo ĩkĩmatarĩria nĩ makinya marĩkũ mahotete gũkorwo hihi matacũkĩtie kũringana na maũndũ marĩa meranĩire hĩndĩ ya campaign na nĩ marĩkũ matigarĩte na hihi mena mĩtaratara ĩrĩkũ kana mena program ĩrĩkũ cia gũtigĩrĩra atĩ marĩa meranĩire nĩ makinyĩra Wanjikũ na njĩra ĩgwete. Tondũ ndĩronire ona gavana witũ no yoire itanya rĩu rĩa gũkorwo agĩcera kũrĩa Kindiki invitĩtwo nĩ ambunge ao kũu Njoro, Moro na nginya Naikuru ya irathĩro na agakorwo akĩmaririkania maũndũ marĩa onake akoretwo agĩkĩra kaunti ya Naikuru. Amaririkania ũhoro wa kũheana ũcũrũ, gwaka irathi na mariko thĩinĩ wa ECDs, agakorwo akĩheana program yake na njĩra ya ũrikĩru makĩria, no mũno agakorwo agĩkinyĩrĩria atĩ Naikuru nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũiga thayũ. Na akauga cash crop ĩrĩa tũkenagĩra mũno na ĩtũteithagia na njĩra nene mũno nĩ thayũ. Tondũ hĩndĩ twĩna thayũ we nĩ ũkũhũra biacara yaku, arĩa angĩ nĩ mekũrĩma na arĩa angĩ nĩ mekumĩria indo ciao bara cithiĩ thoko. No akinyirie ngeithi ciakwa kwĩ gavana? Nĩ ndamũkinyĩirie ngeithi ciaku na akiuga nawe hĩndĩ ĩrĩa ũgũcera thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia-rĩ ugerie gũcemania na ward admin harĩa na uheane matanya maku ma Thubukia ũrĩa we ũngĩenda Thubukia yaku ĩkorwo ĩkĩhana-rĩ. Gavana no andũmire kwĩ araugire nĩ wega ndũgeterere hĩndĩ mũkuonana nake, no marĩa ũngĩkorwo wĩrirĩirie kũmũkinyĩria ũkinyĩrie ward admin, no we wenda kũmuona we mwenyewe no tũgũbanga ũhoro ũcio. Okay, ndiũĩ kana nĩ mũrahotire kũgĩa na kanya ga of course nĩ njũĩ indo rĩu mwĩnacio ndũngĩkĩaga kanyamũ tũngĩnyua gacai na twarĩkia show tondũ nĩ mũrakĩreheirwo nĩ Kindiki. Cai tũtingĩremwo nĩ kũnyua na gũtuĩka Kindiki aratwĩrire mbeca ici ti cia kwĩhumba ona ti cia kũgũra mũgate, nĩ cia gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mena biacara nini gwata mũno atumia
yuthi na andũ arĩa mena mawathe nĩ mateithĩka na njĩra nene kana njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ biacara ciao nĩ ciagacĩra na makĩria mũno agakorwo agĩtanya ikundi iria ciandĩkithĩtie na iramenyekana nĩ social service department ya social services nĩgetha kũgĩe na mũtaratara na ũgakora ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yũkĩtio na njĩra mwanya mwanya kũrĩ andũ maramĩkenerera na kũrĩ andũ angĩ matigwo kĩharo andũ marĩkia kumũkana rĩ makauga ai andũ acio magĩtũtigania atĩa tondũ nĩ ihanire tarĩ ciaca cikĩanjĩrĩirie tene no ndamĩrora mũno tondũ ndĩrathikĩrĩirie mũndũ gwĩtwo majority leader Kimani wa Icũng'wa nĩ marageria kũhũthĩra platform icio tondũ gũtirĩ handũ hangĩ thirikari ĩrahota gũcemania na mũingĩ gũkorwo ĩkĩmerethera maũndũ marĩa ĩreka na Wanjikũ nĩ mũndũ bani mũno tondũ nĩ ũkoraga ona ha Kenya nĩ henjetwo borehole no ona rauga thirikari ndĩrutĩte wĩra magĩkorwo makĩmaririkana ĩhĩ borehole ĩyo ũronire kenjwo hau nja hanyu nĩ thirikari ĩrutĩte ĩhũthĩrĩte mbeca cigana ũna ĩrũgamĩrĩirwo nĩ MCA ta oversight ĩrũgamĩrĩirwo nĩ MP agĩka oversight maũndũ mahana ta ũguo na ũririkane maũndũ maya moka o hĩndĩ ĩrĩa gavana arakoretwo etĩte ambunge mũno arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA akĩgeria kũrehe ngwatanĩro ya mbunge hamwe nĩgetha maũndũ marĩa atanyĩte gwĩka ta gũkorwo nĩ ũhoro wa waki wa thibitarĩ cia level 4 ũgakora level 4 ciakagwo thĩinĩ wa sub counties ũguo magĩnyitanĩra na mũmbunge thĩinĩ wa matanya ma ũthii wa na mbere rĩ ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njegega ũgakora harĩ o ambunge nao mararegire gũkiumĩra mũndũ ta Jane Kĩhara wa kũrĩa Naivasha ona seneta mũndũ ũgĩtwo Tabitha wa Keroche ndanakorwo akĩnyitanĩra na ambunge arĩa angĩ ona gũtuĩka nĩ ndĩronire ambunge amwe nginya arĩa maingĩrire na kĩama kĩa Jubilee ta Irene Njoki wa kũrĩa Bahati ona mũndũ ũgwĩtwo Samuel Arama wa kũrĩa nyumĩte Naikuru ya ithũĩro nĩ marekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu na ngauga nĩ wega atongoria nĩ manyitanĩre harĩa mahota nĩ manyitanĩre matindĩke mũbaro wa maendeleo amu nĩ gũtukire twerekeire hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ nĩ ngatho mũno mũno hihi nĩ tũrĩikara tũranie kana mbeca ici ciĩ budget-inĩ tondũ ciũria icio nĩcio cireyumĩria nĩ ireyumĩria mũno na nĩ ibataire gũkorwo ikĩrorwo wega nĩgetha rĩrĩ tũkorwo cikorwo ciĩna mũtaratara tondũ ona andũ nĩ maratigwo makĩũria atĩrĩrĩ ngurubu icio iraheo mbeca icio irathũrimĩtwo atĩa nĩkĩ kĩrabatarania nĩgetha andũ makorwo magĩqualify gũkorwo makĩobtain mbeca cia mũthemba ta ũcio ningĩ andũ magakorwo makĩũria atĩrĩrĩ cirauma mĩhuko ya ambunge na mũtongoria wa bũrũri kana he kĩgĩna gĩigĩtwo kando kĩa mbeca ta icio na angĩ makorwo makiuga kana hihi nĩ campaign cia tene cia kĩanjĩrĩria ciũria icio nĩ irakorwo ikĩũrio nĩ andũ na nĩ wega thirikari na arĩa mena mũtaratara ũcio makorwo makĩerethera wega nĩgetha tũtige gũtiga mũingĩ mena mũkungoro na makĩrigwo kana nĩ mbeca cia bũrũri irahũthĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa magomeirwo nĩ mathĩna megiĩ mbeca ta capitation cia mathukuru nĩ gũkorangia makiuga mbeca ici handũ ciũke iheanwo na njĩra itarĩ na mũtaratara rĩ kaba ingĩthire capitation-inĩ ya thukuru ĩ tũtige kuongererwo gwĩtio mbeca cia mwanya nĩ arutani. Alright. Nĩ ngatho mũno mũno ĩyo nĩ ndereti ĩtangĩthira ũmũthĩ nĩguo tondũ ciũria nacio hau no cikĩrĩ nyingĩ ona kũrĩ ona ciũria cia kana hihi no korwo nĩ Kindiki ũrakĩgeria kwambarario nĩguo ĩtĩkĩrĩke nĩ bũrũri ona warora rĩngĩ mwena ũngĩ rĩ ta rĩu ũngĩrora ta gwitũ ũrĩa kũra approachirwo kũrokwo Njoro kũrokwo Moro na rĩu Naikuru ya irathĩro nĩ ũkuona nĩ ta njĩra ĩratemwo nĩ ta Kindiki Johana mũbatithania gũtigĩrĩra atĩ nĩ atema njĩra nĩgetha mũtongoria wa bũrũri nake agĩũka kũranga barabara akorwo athagathagĩirwo andũ na akorwo akĩamũkĩrio na njĩra ĩgwete ona ningĩ ngehoka rũhonge rwa National Intelligence Service thutha wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩheanwo nĩ atongoria marĩa magakorwo makinyĩte nĩ maroya maumĩrĩra ma empowerment programs icio. Alright, reke twambe tutigane na icio tumũrĩke ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngathĩti ya People Daily ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mahinya makoretwo marĩ na amwe a andũ arĩa marabanga kandi cia ũteti kũrĩ President William Ruto na ũrĩa mahetwo mahinya thĩinĩ wa thirikari ĩno ya President William Ruto rũgano rũu rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kana na hihi tutanakinya thĩinĩ wa karatathi kau ga kana reke twambe tumũrĩke karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno mwĩroreru wa Kameme TV gatĩ rĩu kũrĩ na ũhotekeku atĩ imwe cia thukuru ciaya gũkorwo cigĩtwara arutwo ao thĩinĩ wa macindano marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru
thukuru imwe kuma kuria ithwiro ria bururi cirerikana ati ni ciahota kuremwo ni guthie kuria kaunti-ini ya Meru mathako-ini ma nyimbo na maundu macio maria metagwo National Music Concert tondu wa kwaga mbeca. Kurerikana ati thukuru ici citikoretwo ciena mbeca, citihetwo mbeca kuma kuri wabici ya githomo mwena ucio toria matanya mangikorwo mari na matitamaga kiumira tondu mbeca ici ni cikoretwo ciandikithitio kana cire mubango-ini wa gukorwo cikineanwo na rugo gwakirikana ati mbeca icio citigikoretwo ciekuo na koguo thukuru cigagikorwo ciena uritu o undu ati mundu gwitwo Julius Obiero uria ni munene wa githomo ithwiro ria bururi kana gitaro-ini kia ithwiro ria bururi augite ati riu mathukuru no magerie gwetha gacira ga kurugamirira arutwo ao niguo mekinyie kuria macindano-ini macio kaunti-ini ya Meru kuma Western guthie nginyagia kaunti-ini ya Meru tiga thabari kanini mwiroreri wa Kameme TV na riu uritu tocio riria ugugiuka gwagikorwo ati hihi mundu gwitwo Kimani maundu ta maya uguo no maragethie na mbere na gucora mbica ya uria sekta ya githomo hihi egomeirwo ni moritu na ndio kurigana nayo kuona kihonia kia mathina ma mbeca thiini wa sekta ya githomo gukorwo kiana atia. Handu hau kwanja hena kiuria kinene muno bwana Kimani tondu mbeca ici iratuika munene wa githomo wa Regional Director of Education ni urakorwo akira arimu riu no mwitiria ciari mbeca nigetha arutwo makorwo magithie mathako ma guthie gukiina nyimbo kuga marebeta na maundu makonie unduire witu culture citu ni ikoragwo ikionekana muno hindi ria mathako macio makorwo magithie na mbere na kiuria kiria kirakorwo gikiurio muno ri ni kurutagwo mbeca cia mathako co-curricular activity fee na o murutwo ni arutaga ciringi 120 thiini wa secondary school na primary school akarutirwo ciringi 100 ni kurakorwo gukiurio atiriri kai nyimbo ici itari hamwe na co-curricular activity iria irekwo thiini wa macukuru uguo ni kuroneka ta hari undu muhithe agikorwo mathako matirota mathako maria mangi hari andu mathiaga kuhura mubira wa kagi hari andu mathiaga kuhura table tennis hari andu mathiaga mahenya na maria mangi anacio matiragwo ati bathi ciao itire na maguta uguo akiriga atiriri ruru no rugendo rumwe ni murathie Meru muthenya ukuhiriirie na thutha wa hau ni megubatara guthie kuria Home of Champions Eldoret no guo ningi makerwo macoke mihuko yao ngwiciria hena mwanya na hena tungita utepetevu kana hari andu matararuta wira uria wao uria wagiriire no tugukorwo tukiona nginya TVET institutions mbeca macukuru-ini cina mianya cina gaps cirakorwo mbeca ikiurira kana igakorwo itekuhuthirwo na mutaratara uria wagiriire kana ona mathukuru mamwe magakorwo matire na mitaratara iyo ona matikaga internal audits ni horo ugibatara gukimurikwo ndi kana no patia mathina macio no ni tugukiona uria mathina maria makoretwo kuma githomo no tugukiona uria ministry egukioerera undu ucio reke tukorwo tukimurika rugano rungi ruru ni rugano ruria rurakiuga ati riu andiki a mohoro ni mambitie kuyumiria na njira nene muno gukorwo makiga thi turamu na hihi maingire thiini wa irebe kuhitahitanira iturwa citiganite thiini wa githurano kinene giukite kia mwaka wa 2027 na rugano ruru ni rugitariirie thiini wa karatathi ga gatatu ka gatheti ya People Daily uria andiki matiganite mana ruirira iturwa cia guthurwo na umwe wao ni president wa gatatu wa bururi wa Tanzania Benjamin Mkapa kana Benjamin William Mkapa ni umwe waria mari andiki a mohoro na guku bururi-ini andiki a mohoro no magikoretwo nao makionete iturwa citiganite mundu gwitwo Mohamed Ali ari mwandiki thiini wa imwe ya ceceni guku bururi-ini na ni akihotire giturwa kia Nyali na gatheti ino gagitariria andiki angi aria makiyumiritie ndu no wega kwihurira ndebe mundu gwitwo Kimani riu tondu tukiri kuo ri ona ithuĩ ihinda riu rigakinya ri no ko ni tugagi ciria kaundu niguo tondu o mundu ena kihoto niguo nena itanya ena matanya make na matingihota kurigiririo ni mundu ungi riu ngirora nginya ona thirikari ria twina muthenya wa muthi mwandiki wa mohoro kana mumemerekia wa mohoro ni akoragwo ena
maitho ma matura kuria umite tondu hingo ciothe ni akoragwo akimenya niki kirekika hana niki kirathi uria gutagirire niki kirabatarania nigetha maundu marungare uria magirire hihi kuringana na watho uria wigitwo kana mitaratara iria igitwo. Ugakora mwandiki wa mohoro kana mumemerekia wa mohoro ni akoragwo ena kimuri ni akoragwo hana mwangaza thiini wa matura tondu maundu maria mothe marekeka thiini wa itura ni akoragwo akimenya maria marathuka ni akoragwo akimenya no uramathukia na agakorwo ena matanya hihi ngiheo kanya ri tongikare giti-ini na andu aya na tuhote gukorwo tugitatua maundu matiganite. Ta riu ngirora thirikari ira twina mundu ta mubunge wa kuria Githunguri ari o mwandiki wa mohoro mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba, ungirora okone governor wa kuria Taita Taveta Granton Saboja ari mumemerekia wa mohoro, ungikorwo okone senator wa kuria Kiambu Karungo wa Thang'wa ari mumemerekia wa mohoro. Ona ithuĩ tũrĩ ona matanya ma gũgakorwo hihi tũgĩrũĩra itura citiganĩte tondu nĩ wega hinya ũmwe mũkoragwo naguo andĩki a mohoro na amemerekia mohoro nĩ mũĩ kwaria nĩ mũĩ kũheana ũhoro nĩ mũĩ kũbanga ũhoro na kũũheana na njĩra bacĩrĩre na kĩu nĩ kĩheo kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩendekana thĩinĩ wa mbunge na thĩinĩ wa ona senate na kũrĩa kũngĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrĩria andũ nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩiguĩka na ũgakorwo wĩna mũbango mĩario ĩrĩa ũrakorwo ũkĩheana. Alright, na nĩ njũĩ ona gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte no tũkuona aigana ona ũguo. Reke rĩu tũmũrĩke rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno thĩinĩ wa karatathi gaka na mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ rũgano rwĩgĩmainie na ũrĩa gũkoretwo kwĩna moko mahithe marĩa maratwarithia na mbere ũhoro wĩgiĩ mahinya ma kĩũteti mũno mũno kũrĩa thĩinĩ wa thingira wa iregi na thutha wa President William Ruto thirikari-inĩ ĩno yake, na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria na njĩra ndaihu na njĩra njarie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Farouk Kibet, na Farouk Kibet ũrĩa akoretwo na mahinya maingĩ atĩ nginyagia mabitha nene thirikari-inĩ hihi matanamba gũkinyĩra President William Ruto mambaga gũkorwo mamũkinyĩrĩte, ona angĩkorwo nĩ ũndũ marenda hihi ndũmĩrĩri marenda ĩkorwo ĩgĩkinyĩria President William Ruto nĩ nginyagia mambe mamũkinyĩre nĩguo makorwo makĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩgũkinya kũna. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ president kana mũndũ ũgwĩtwo Farouk Kibet koretwo arĩ mũteithĩrĩria wa president na gĩkĩro kĩnene mũno na ĩgakĩheana ngerekano na mũndũ wetagwo Nicholas Biwott ũrĩa warĩ kuo wathani-inĩ wa KANU hĩndĩ ya president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya mũndũ ũgwĩtwo Daniel Toroitich arap Moi. Hĩndĩ ĩyo Biwott etagwo Totoman na nĩ akĩrĩ na mahinya ma gĩthemba we. Warora mũndũ ũgwĩtwo Farouk Kibet na mahinya marĩa enamo na ũrĩa akoretwo agĩtwarithia maũndũ, of course nĩ gũkoretwo na haro rĩngĩ ciramũng'ethera haha na harĩa. Warora mũndũ ũgwĩtwo Farouk Kibet mahinya maya mothe nĩ mamũbatiĩ? Gwĩciria hihi nĩ tũrarora mahinya make no tũkaga kũrora rĩrĩ effect cia mahinya macio. No akorwo ena hinya mũingĩ wa gũbanga andũ, nĩ njona okorwo nĩ mũcemanio wa president wathio handũ ũgakora nĩ athing'ĩrĩria mũno gũtigĩrĩra atĩ protocol ĩrĩa igĩtwo nĩ yabuatwo, ona hihi ũgakora rĩmwe nĩ akĩbrush shoulders na andũ atongoria anene thĩinĩ wa thirikari nginya cabinet ministers akĩmera we ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara haha na we ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria mbere ya ng'ania na we ndwagĩrĩirwo nĩ gũcokera mĩario yaririo nĩ mũndũ ũngĩ. Mahinya macio twanakorwo tũkĩmona nginya na hau kabere, ona mũtongoria ũrĩa warĩ wa mbere wa bũrũri wa Kenya mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta nĩ akorirwo ena andũ mamũrigicĩirie makoragwo mena hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari na magakorwo mena uge mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari, na kaingĩ mũno kũringana na mwandĩki ũmwe gwĩtwo Rinjirũ ũrĩa warĩ permanent personal assistant wa Mũgathe Moi nĩ akorirwo akiuga andũ aya nĩ magĩaga na hinya mũingĩ mũno nginya maũndũ mangĩ mekaga ona president ndakoragwo akĩmenya, ona agakorwo akĩheana muhano wa hĩndĩ ĩmwe mũndũ gwĩtwo Jomo Kenyatta president wa bũrũri wa Kenya acerire mwena wa Malindi na ingĩra hoteli ya mũndũ ũmwe wa mũnyitĩte ũgeni amwĩtaga Mama Maridadi, maingĩra hĩndĩ ĩrĩa we mũcemanio-inĩ na ono kũiya na kũbora maboraga hoteli, magakua nginya metha, magakua macuka, magakua matauro o makĩhũthagĩra rĩtwa rĩa president magakorwo magĩka maũndũ mawaganu. Thirikari ciothe nĩ ikoragwo na andũ acio makorwo maiyũkĩtie president, magakorwo makĩmũgitĩra na njĩra nene, no influence yao ndĩ influenceaga policies cia thirikari.
ona ndikoragwo iki-influence maundu ma hinya thiini wa thirikari. Tariu mundu ta Oscar Sudi, mundu ta Farouk Kibete aria marerikana muno mena hinya thiini wa thirikari ino, ndungimakora makinegotiate maundu ma trade na thi cia nanja, ndungimakora makinegotiate na IMF, ndungimakora na European Union maikarite thi makinegotiate maundu megie trade kana uthii wa na mbere wa bururi ya Kenya. No hindi ria gwakinya oko ni kuheana tenders cia thirikari, mundu ucio ne gukunyita guoko kwire uria muhe tender ya thirikari, tondu uria ungi uguthire tender iyo ri uria no wa opposition na akioya kigina gia thirikari ku no ta kunengera thu micinga nigetha yuke itutharikire. Uguo maundu maria makoragwo mena hinya muno namo na maundu megie political influence. Taru ni uraiguire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kinegena, ona kuria gwitu na Ikuru tukoragwo na muthuri witagwo Samburu, ni muthuri wa governor Susan Kihika, ni umwe wa aria makoretwo me hakuhi na president na agakorwo na hinya muingi muno. Oko wakora ni okorwa uteti wa Naikuru, ni umwe wa aria makoragwo makiarira gitama kia uteti na agakorwo akimenya kuna ni gukarugamwo ni ng'ania na ng'ania, na nigetha tukahota ng'ania kana tukahotana na ng'ania, mitaratara ira tugukorwo tukiiga nino neri ingi, na nigetha mundu ng'ania nake heo mahinya ma gukahota gukorwo akiruira gitura fulani, neguo ni gukorwo akigunika hihi na maundu megemanite na thirikari mahinya hihi no kore. Taru hindi ya President Moi no wakoraga he mundu wa muhehagirira akamwira wakinya guku gwitu heana ngeithi cia Kimani, wakinya guku gwitu heana ngeithi cia Njoroge, na ngeithi ci kuma gwi president giakoragwo indumiriri nene muno na nditu muno, especially igiokire mbere ya githurano. Alright. Uguo andu ni makoragwo na hinya, no ti wega kuoya ati nginya maundu tane maria makomagwo magazetetwo ni thirikari ati no mathii against hinya ucio ni makoragwo naguo, no ni kwi muingi, no makinya ni maundu maria mekagwo ni thirikari mahinya na mathiri matingikorwo mena hinya ucio. Onoki matetagira ri kiuria ni atiriri riria cabinet secretary aheo mahinya ri magukorwo ati akiruta wira na appointetwo ni president iri neguo kwina watho witikiritie mundu ungikurugama gatagati gake na president ni undu wa delivery ati ginya data CS ngithie kuona president na ndathie kumumenyithia wigie wira uria hete ri ati no ginya ngugerere. Aca hatiagirire uguo, ona ni magio ni guthima hinya ucio wao maraukinyia ha, tondu hindi ria mundu ta cabinet secretary athukitio ni president na agatuika wa kwamurwo ni kuonekana ni aramenya wira uria ena wigiririku wa wira uria arathie kunengerwo. Uguo ti wega kuona mundu hihi utari nginya na githomo ta kiria minister ucio hihi enakio akiuka kuheo mitaratara ya uruti wa wira ni mundu ungi utari hihi na wigiririku kana githomo kiria kigie ministry iyo. Ti wega, no maundu ma uteti no tukimatigire. Tanu turonire Farouk Kibete kuria Marava agitigirira ati kiama kia UDA ni gikuiyukia giti kiu kia Marava, ku no tumatigire. No maundu maria megi running the bureaucracy ya iria irabatarania thiini wa thirikari, maundu macio ni matigirwo technocrats. Alright. Na tutigakorwo turi ihinga, na ni uiguaga atiriri ona hau kabere tuiguaga nginya William Ruto hindi ria ari deputy president ni ugaga tigai kuga gukorwo na deep state, tigai kuga ati uko na dark state. No riu hindi ria thirikari ni turikitie kuiyukia na tukamenya ni mani kuri andu makoragwo mena mahinya. Ona former president wa America bwana Obama ni rega kuga ati riria ndari president matua mamwe muonaga ngitua ati ni ndatuaga matuagwo ni andu makoragwo na hinya muingi muno thutha wakwa. Uguo ona bururi witu wa Kenya ni ukoragwo na andu acio metagwo deep state kana presidency, nio maranaga presidency, tondu president ndakoragwo akimenya tariu oko ni gwitu na Ikuru tuge wa diarada ni kuria njikaraga ndaramenya mitaratara iria irahuthirwo ya gwaka affordable housing iria irakwo kuo. No ugakora mundu wi gatagati ni ekumenya ni auma wabici na amenya budget ya kana mutaratara wa president uhano na mweri 3 mweri wa kenda ni agakorwo agiuka na Ikuru agatengera na Ikuru na akamera ni ngwita president. Alright. Na nigutigirira wiki ino ingi kana gutana kinya mweri 5 president egukorwo agikinya. Ugo akorwo akionia andu ena hinya tari we witire president, no ni diary ya president araiyukitie kabere na akamenya uria hana. Riu andu makona mena hinya muingi muno. Thank you. Reke nyambe nguririkanie mwiroreri wa Kameme TV ati riu kwigira na mucii wa kiriu ni kuhuthitio na njira nene muno tondu wenda kumenya njira njega ya gwaka mucii na kugemia na njira cia kiriu, Kameme TV ni irakurehera tabarira iria iri kuheaga maundu maya mothe na njira nyandanduku, njira theru na njira huthu,
tabarĩra-inĩ ya twake mũciĩ waku ĩrĩa ĩrĩgũkinyagira oro mũthenya wa kiumia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ, na ũhoro ũcio nĩ ũrambĩrĩirie hwaĩ wa ira. Na ũrĩcemanagia na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Muthoni agĩkuonia njĩra mwanya mwanya cia kwĩgĩra na mũciĩ wa kĩrĩu. Onawe wĩ diaspora rĩu nĩ ũkwĩgĩra na ũmenyo mwega, kana nĩ ũkũgĩa na ũmenyo mwega ũkũrane makinya marĩa ũngĩkinya kwĩgĩra na mũciĩ. Ũguo nĩguo maũndũ marĩgĩkoragwo makĩhana oro thaa 2 nginya thaa 3 cia mũthenya wa kiumia. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti, na nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya The Standard. Tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ya People Daily karatathi ga gatandatũ gakiuga atĩ rĩu kũrĩ na ũhoro ũhithũkĩte na ũhithũrĩtio nĩ riboti ya mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ, ũrĩa nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, akiuga atĩ rĩu thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ cia gũkorwo kwĩna mbeca cikoretwo cikĩhũthĩka kuo no citirandĩkithio mabuku-inĩ ta ũrĩa gũgĩbatiĩ. Gwakorwo kwĩna mbeca cia bithi nĩ cirarĩhio gũkĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩbatiĩ. Gwakorwo kwĩna mahũthĩro ma mbeca matarĩ maramenyekana nĩ atĩa maikarĩte, na watho gakorwo ndũrarũmĩrĩrwo. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiganania andũ arĩa mararuta wĩra na njĩra ya kĩndũrĩrĩ, na gwakorwo gũtirĩ na maratathi ma kũrũgamĩrĩra kana ma kuonania ũrĩa nginyagia tender na procurement ciragĩkwo thĩinĩ wa mathukuru macio. Na agagĩtarĩria atĩ kũrĩ na riboti ta 25 ũguo cionanĩtie atĩ thukuru ici cia kothi cia moko cia gũkorwo rĩu nĩ cikoretwo rĩngĩ cikĩhũthĩra kĩgĩna na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire, na imwe cia thukuru nĩ cikĩgwetetwo hau thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Ũguo njĩra ya gũkĩonania atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na ungumania ũngĩkorwo ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru cia kothi cia moko. Ndamathi ya ungumania mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Kimani, ndiramenya nĩ atĩa meciria maku mangĩkorwo mahana, tondũ ĩcokagĩra thirikari gwa thirikari, kuma hĩndĩ ya Kenyatta gũka hĩndĩ ya Moi kĩndũ gĩtagwo Golden Bag, gũka hĩndĩ ya Kibaki. Anglo Leasing yarĩ ya Kibaki kana ya Moi? Anglo Leasing yoka hĩndĩ ya chunguzwo hĩndĩ ya Kibaki, no hĩndĩ ya Kibaki. Hĩndĩ ya president no kwarĩ na Uhuru Kenyatta, no kwarĩ na tabarĩra ciarĩkanaga mũno mũno cia waki wa mabara na kĩna KEMSA. Na rĩu hĩndĩ ya president William Moi gũkonekana kũrĩ ona kũndũ na kũndũ ũguo. Ndamathi ya ungumania tũkamenina atĩa? Niĩ nĩ ngwenda kwamba gũcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ, tondũ nĩ akoretwo na department yake makĩruta wĩra mwega mũno, magakorwo marĩ kĩmũrĩ gĩa kũrĩa mbeca cia mũingĩ cingĩkorwo ciĩna mahoro na kũrĩa cingĩkorwo ikĩũrĩra. Na nĩ wega tondũ nĩ akoretwo kũrĩa amũrĩka, hihi arĩa mamũrĩkwo nĩ marakorwo magĩgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na gũtigĩrĩra atĩ marima marĩa matangathwo nĩ Nancy Gathũngũ nĩ matuĩka maguthingwo. Rĩu no igua ici TVET colleges mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu kũrĩa gwitũ Nakuru Vocational Training Centers nĩ imwe cia iria cirakwo na njĩra nene mũno na iraheo gĩtĩo mũno, ikaheo priority nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, both national na nginya county government, na nĩ cingĩhĩte mũno, na kũngĩtuĩka kũu nĩkuo mbeca cia bũrũri ikũrĩra, tondũ ũngĩrora mbeca iria ko tũkĩaria ũhoro wacio haha rĩ, gũtirĩ inyihĩire mirioni ĩmwe iria irakorwo igĩtuĩka nĩ irora na njĩra ya gũkorwo arutwo nĩ marutire mbeca thĩinĩ wa cukuru, no arutwo ũgakora arutwo ta 50 mahetwo rĩthiti ĩmwe. Ũguo gũkaga gwĩigĩrĩrĩki wa mbeca iria ũrĩa igũkorwo ikĩhũthĩrwo, ona ũgakora atĩ mũnene principal wa TVET college nĩ ũkorwo akĩgũra indo na ndegũkorwo nginya account, na ndegũkorwo nginya ena document cia kuonania ownership ya indo icio. He thukuru ĩmwe mwena wa Nyĩrĩ ya Vocational Training Center yaheirwo macini iria ciarĩ magabara nĩ thirikari ya China hĩndĩ yahetwo contract thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũgakora matirĩ na document cia kuonania atĩ matinga macio marĩ thĩinĩ wa thukuru ciao nĩ kũheo maheirwo na nĩ ciao. Ũguo ũigĩrĩrĩki nĩ ũrabatarania mũno, especially kũrĩa mbeca cia mũingĩ cirakorwo igaĩtwo na njĩra nene. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩyumĩrĩtie mũno na ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ Nancy Gathũngũ nĩ ũhoro wa wandĩkani. Ũgakora okorwo thukuru ĩkũrĩa harĩ retwo Sirisia kũrĩa mwena wa Western,
andu aria mandikitwo wira kundu ku ugakora ni maunite watho uria wekirwo ni National Cohesion wa gicunje kia 7/2 uria ugite ati wabici ciothe cia muingi ni ciagirwo ni gukorwo igithutukania ukabira hindi ria andu na ukabira hindi ria magakorwo makimahe wira no ugakora gicunje kia 93 cia andu aria mandikitwo thiini wa institution imwe ya icio ni andu akuma community imwe kana kabira imwe aria angi magakorwo maikitio nja uguo ni wega gathungu ni onereire uhoro uyu nigetha tugie na mweke wa gucoka kuo na andu othe riu ni makoretwo makimenya arimu ni mamenya arutwo ni mamenya ona aciari ni mamenya ati kwina mianya ikuo ona thirikari nayo riu ina mweke wa gutigirira ati ni athinga marima maya amu no tukorwo tugite mbeca nyingi muno. Alright, karatathi ka mugwanja tukirekereria ni ati murimu wa pneumonia, cancer na ni mirimu iria irarekerekanire ati niyo yoragire andu na gikiro kinene muno mwaka muthiru. Murimu wa pneumonia ukirekana ati woragire andu 9,682 naguo murimu wa cancer ukiraga andu 8,954 koguo niyo mirimu iria irakionekana niyo ya kioragire andu na gikiro kinene kuringana na riboti iria cabithetio na rugano rwayo rugagikwo thiini wa gatheti ino ya People Daily. Reke tumulike gatheti ya The Standard na kuri na uhoro uria uhetwo uritu munene muno haha ni uhoro wingi mainie na ikuo iria cianonekana na njira ya andu kuragwo na njira imwe kana njira iria ingi matuku mana hau gabere no ikuo ici citire ciarikia guthuthurio kana hihi fairo ciao kuhingwo kuria magoti-ini na gwagitiga ciuria nyingi muno kana hihi ihoto ciaria moragitwo ni cirigicoka gukinyanira. Amwe awaria magwetetwo ni mundu gwitwo Chris Musando uyu oragirwo mwaka wa 2017 mbere ya githurano kinene gitafanitio. Mundu gwitwo Masikeino akuireire kuria barabara-ini ya Waiyaki Weyoro haha hakuhi na haria turi. Mundu gwitwo Jacob Juma onake arakuire ihinda-ini riu ria mwaka wa 2018 10 kindu aguo. Agnes Wanjiru ni muiritu uria wakiuragirwo ni kana akuireire moko-ini ma mbirarũ cia kuria Ngeretha kuria mwena wa Nanyuki aria magitureinagira kuria mwena wa Nanyuki. Kiuria kinene ni kana hihi kihoto ni gigakinyanira tondu fairo ta ici ni cikarete muno ucio ni undu wa mbere na wa keri ni ati hihi gugagikorwo ati gutire na uigiririkia ucio ni ona ta kihoto ta kiandu ta gigakinyanira. Ndikuona gikionekana na ihenya ono ko ni gikonekana tondu ngitara miaka iri kihitukite uhoro ucio tugiragwo uthuthuria ni urekwo ugakora hena uhoro wa kwaga gwika uthuthuria na njira iri yagireire gukorwo kwina interference cia kiuteti thiini wa uthuthuria tocio gukorwo gugikirio aria mari key witnesses macira-ini megie andu maundu ta macio uguo maundu macio magako mari iremithia nene muno cia gutigirira ati kihoto kia umundu gitinako gikionekana kuri aria matete mioyo yao na njira ya muthemba tocio. Alright, na oro gatheti-ini no karatathi gaka no horo cio bana Kimanire ugakorwo muno ugikorwo ugitherema ni gukorwo a Kenya na tikumaruma he hindi merirwo ni Raila Amolo Odinga mahana ngiri ni turiganagirwo na ihenya muno taru tiga wagweta uhoro wa Musando na ni ndurari meciria-ini makwa ni tukiriganagirwo na ihenya muno uguo uthuthuria urekagwo na tukako twiritwo gwikinya tariki fulani ni twirigireire ni gugathio igoti-ini witnesses ni magaparindwo na ni tukaigua maumirira ma maundu ta macio uhoro ucio wahitukwo ni ihinda tugakorwo tukiugira kwa heri tondu turari uhoro wa maundu ma Gen Z no nduwe kihoto gukinyanirio ri gitirabataranie na tukorwo tukiririkana niguo no kwaga inegene tondu macira maya muno nyonaga matengeragio ni inegene ria muingi then uguo ni ta gukiuga ati justice system ni gifiri ina mathenya moru muno ndiraheana kihoto uria kiagiriire tondu na maundu maria meriga tukoretwo riu ma conclude juice megie Gen Z no turona hena mahoro tondu ni ndamakire muno kuona andu aria marakorwo magiparindwo igoti-ini ati niyo mahucikire na maundu ma megi maandamano ma guthukia nyumba na kuria kungi kai ndinona mundu ono mwe wa donire na muti wa icembe agitwarwo igoti-ini tondu ciari mundu ciina hinya imundu ciari na icoka no andu aria ndironire maparindwo igoti-ini ndinona mundu wina kiuga ta kiria ithuĩ twakorirwo tukiona hi ma television-ini kana nginya social media-ini uguo kihoto
nä kä rahotomio thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya, na nä wega andå arä a mena wä igä rä rä ki å cio kana me wabici-inä icio cia gå tigä ra nä tuona kä hoto matigä rä re atä judiciary is an independent institution nä matå he kä hoto amå kä ragwo kiunaga ta må gete oro karatathi-inä gaka ka ũthiũ-inĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard hena rũgano rwĩgĩmainie na mbĩtĩka iria ciragĩthiĩ na mbere cia CHAN. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie mũthenya wa Saturday kana Jumamothi ĩno ĩragĩthirĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Bũrũri wa Tanzania nĩ wakĩhotire bũrũri wa Burkina Faso na bao 2 gwa kĩbũgũ. Na rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũragĩthakire mũthenya wa ira na bũrũri wa Congo na mbĩtĩka ĩyo ĩrakiumire bao 1 gwa kĩbũgũ. Kenya ĩkĩhota DRC Congo. Rĩu athaki aya nĩ magũgĩkorwo magĩtuĩka millionaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ marakĩrirwo nĩ magũkĩheo merĩirwo kĩmanjĩka kĩa mbeca atĩ o mũthako makorwo makĩhotana o mũthaki nĩ egũkorwo agĩcemania na ciringi mirioni ng'ima kuma gwĩ president wa bũrũri ona ũrĩa warĩ gavana wa gũkũ kwanyu Nairobi mũndũ wĩtwo Mike Sonko arakorwo akiuga onake nĩ eranĩra ciringi mirioni 400 kũrĩ noyo nĩ o game macida aca nĩ mbĩtĩka yothe mahota mbĩtĩka yothe ũguo no nginya mahote yothe nĩgetha macemanie na mbeca icio ona president nĩ areranĩire mirioni 600 mangĩkĩhota nĩ ta gũkiuga mekũinũkia birioni 1 nĩguo no group ĩrĩa marĩ rĩ nĩ group ĩrĩa ĩtagwo group of death thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩno kwĩruta hau ti ũhoro mũhũthũ tarĩu matirathiĩ gũcemania na Morocco Angola acio ti mabũrũri mahũthũ ti mabũrũri mahũthũ nĩ mbĩtĩka ici nĩguo na rĩu kaũndũ kangĩ karĩa rĩngĩ I hope President William Ruto nĩ ekũiga kĩoneki kĩranĩro gĩake nĩguo tondũ nĩ erĩgĩte kwĩranĩra mirioni 50 ndiũĩ kwarĩ no hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president. Nĩ ndĩronirwo na hĩndĩ ĩrĩa marerĩirwo mirioni ici nĩ ndonire matheka na tũrorania na andũ tũrarĩ nao matheka nĩkĩ marauga hihi iria merĩirwo na hau kabere rĩ matianengerirwo nĩ maratanya atĩ ici nĩ mekũnengerwo nĩgetha mũtũrĩre thaa ici nĩ mũritũ mũno gũkĩra hĩndĩ ĩyo merĩirwo na hau kabere no njĩra njega tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri kwanja ekwamba gũkorwo kĩharo-inĩ ta kĩu nĩ kuonania nĩ ahe mweke mathako makorwo magĩkũra na makorwo makĩhe andũ mbeca kana makorwo magĩthondeka mĩtũrĩre yao kumana na mbeca na tarĩu kũrĩa gwitũ Bahati rĩ kwĩna anake ana ndĩronire mũndũ gwĩtwo Brian Mathenge, Derek Okoth, Isaiah Partners na Desnel Omodi nĩ amwe makoretwo mathũrimĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Justus Manabe thutha wa gũkorwo magĩthaka kagi na rĩu nĩ egũkorwo akĩmatwara mwena wa Cairo Misri mũthenya wa mweri 6 mweri ũyũ nĩgetha makorwo magĩkũria taranda ĩyo makorwo makĩona ũmatho kumana na taranda ĩrĩa menayo. Alright, ngathĩti ĩyo nĩ ĩgĩtarĩirio kana rũgano rũu nĩ rũgĩtarĩirio wega karatathi-inĩ ga thutha ka ngathĩti ĩno nĩ karatathi ka 32 kĩrĩa tu kĩrarehire kĩeha mũthako-inĩ ũcio wa CHAN bwana Kĩmani nĩ atĩ tigiti cia kũingĩra kĩharo nĩ iratuĩkire nĩ iraingĩrĩirio nĩ ũteti tondũ kũratuĩkire tigiti ciothe ciarĩ ngũre nĩ andũ arĩa megemanĩtie na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo tondũ nĩ maiguaga guoya hihi andũ angĩ maingĩre mĩthako ĩgĩthiĩ na mbere tarĩu ũguo mbaũ ĩmwe ya bungwo nĩ nyonire ona mũtongoria wa mũng'ethanĩro Rigathĩ wa Gachagua na akiuga 1 goal 1 term koguo nĩ maretigagĩra gũtigakorwo hihi mena gũkĩingĩrĩrwo kĩũteti ũguo maratigĩrĩra atĩ tigiti iria ciothe irendirio iragũragwo kĩmanjĩka na ikagũrwo nĩ andũ arĩa megemanĩte na thirikari nĩ kaũndũ gatarĩ kega ũguo mũno okay nĩ kareheria ngũĩ na gakihi gakeheria ona nĩ kega ti kega tutegwĩtinda ti wega ngĩheana woni no rĩngĩ gũtigĩbatiĩ atĩ mũkũkagĩa na mũbira ũkaingĩrĩrwo ningĩ nĩ ũteti reke tũmũrĩke ngathĩti ya Daily Nation. Why Kanja won't give up birioni 60 cia payroll atĩ nĩkĩ kĩratũma Kanja mũnene wa borithi akorwo atekũneana payroll kũrĩ rũhonge rwa NP National Police Service Commission kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ arĩa mandĩkĩtwo kana maabithaa a borithi tondũ acio nĩo human resource ya rũhonge rwa borithi nĩkĩ kĩratũma arege kũneana ciringi birioni 60 na Kanja thĩinĩ wa rũgano rũrĩa rũtarĩirio karatathi-inĩ ga 4 na ga 5 arakiuga atĩ kũneana payroll ĩno kũrĩ na gũthiĩ mũgarũ na gatiba tondũ arauga atĩ
uhoro wigie payroll ya borithi ni operational na ti ya human resource, tondu borithi mwena wa Kanja mabati ni gukorwo makidili na uhoro wigie operations, na mwena wa National Police Service makorwo makidili na human resource, na koguo riu National Police Service makoretwo magitia payroll ino na nginya magathie kuria bunge-ini, na Kanja agagitwo nginya kuria bunge-ini, na agathwo ni abunge ati akorwo akineana payroll ino, no ni angathetie na akauga wenda kumineana tondu ni aguthie mugaru na gatiba ya bururi. Na riu gugakiriga gatagati ga Kanja, National Police Service Commission na abunge no ulifushia wa mbere. Ni ihinda ria mbere tukoretwo tukiona budget ya borithi itigeirwo solely Inspector General wa borithi, na nikio abunge marakorwo magi poke holes na makeyuria mbeca ici tondu ni nyingi muno ciathie thiini wa ruhonge ruru rwa borithi ri cianengerwo mundu umwe tu ariwe Inspector General wa borithi akorwa agicithurima niki, nake akorwo agitetera akauga gukorwo mukingirira operations cia borithi ni muko mukiuna watho wa gicunje kia 245 thiini wa katiba itu ya Kenya, akauga nikio kimuhete rutha rwa gukorwo akirugamira operations. Riu na wabunge mako makiuria hihi kuheana mishara ni part ya operations. Kiu ni kiuria kiria tukorwo hihi tukirorera uria abunge megukorwo makiagiu kesi yao na uria Kanja na murugamo wake munene megukorwo magitwarana na direct iyo. Oro karatathi-ini kau ka ngatheti-ini ya Daily Nation hari na uhoro wigimainie na kindu gitagwo andu aria makoretwo magiathwo ni magoti makorwo magicokio mabururi-ini mao, na Kenya yahota gukorwo ikiriha ngarama nene muno ya gukorwo ikiriha kuriha ni undu wa andu aya marakirwo ati macokio mabururi-ini mao. Rugano ruru rutariirio thiini wa karatathi ga gatatu na rugagitariria wega amwe andu aria magicoketio mabururi-ini kana mathitwo macoke mabururi-ini mao, amwe akuma kuria bururi-ini wa Nigeria na mabururi mangi. Maundu ta maya riria makuhanika tukuiganania atia gatagati ka tondu ringi hakiri ona gitumi ringi kia ugitiri kia maundu mangi niguo tukuiganania atia gatagati ka maundu ma ugitiri na uhoro wigimainie na ngarama teno riu Kenya ingithie? Nikio tukoragwo hihi bwana Kimani na ofisi ya Attorney General thiini wa bururi nigetha hindi ria matua maya matua gutuo maundu ta maya unseen consequences cikoragwo ikiumiririo ni andu aria maigitwo thiini wa ofisi ya Attorney General, tondu mena wigiririku wa watho, ni moyo watho wega, na hihi ni mekuhota kurora mitacukiria ya maundu maya hindi ria rakorwo igitacukio ri ni hathara iriku tungithie, kana no tukorwo tukikuria itoi twaga gucingata kana gucidiport kuma bururi witu wa Kenya, na hihi twa madiport ri niki tugukorwo tugite, tondu riu haha no akiona kigina kiria turakorwo tugite. Ngona haha ni ithenya hihi ni maundu maria twakoragwo tukirwo ni Justin Muturi ati he maundu eragwo eke hihi mategemanĩtie na watho na matoyaga advice yake eta Attorney General. Hihi ni uhoro ubatie gukororwo muno ni Attorney General uria wikuo thiini wa bururi muthenya wa umuthi nigetha guthie na mbere tutigakorwo tugite mbeca cia muthemba toyu no to iria tutayaga hindi ya tonengera mundu kandarathi ni anjiriria wira na hihi ni undu wa utetiri kana ni undu wa maundu mangiri agatigithio kandarathi yake agathii igoti-ini agatuika wa kurihwo mbeca nyingi muno, na kandarathi ire no irabatara gukorwo igikorwo ikirutirwo wira. Uguo ni wega andu aria mahetwo wigiririki Attorney General's Office na aria angi makorwo me maitho na makorwo tutige gutuika atiriri ati nie ndi muraia wa kawaida ri ati nie ngimaka ona turamaka undu umwe ati maundu ma tutiamonaga, tutioi ni megutuhota cira, tutioi ni tugute mbeca cia muthemba toyu. Ni ngatho muno tutirikanĩtie na ũhoro wĩgiĩ ngathĩti kũrĩ ona maũndũ merĩ matatũ ũguo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, na nĩ tũgũkorwo tũcoke tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua mheshimiwa na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP nĩguo twaranĩrie maũndũ makĩ